he kai handå haha nä ha kå makania haya gå korwo nä ho nyå mba ya Ngai ona ihingo cia igå rå matu-inä nä haha nä å ndå riåa nä rä a må thå ire hihi nĩ ũiguĩte ici koretwo ngĩdate mu Africa koretwo ngĩdate mu England mathekania interviews mwanake ukiri haha na akiri na rugano rwa mwanya muno celebrity news liko nini tu thutha wa Ken wa kuraya gwikorwo agigibutwo wira to iria cirĩ kuo na iria cirakunuka tukunengagĩrĩria cirio hiũ itanakinyĩra mbarĩ ya ng'ania macicambicũre maya mothe nĩ thĩinĩ wa Nyarari ya Mũrang'a YouTube, Nyarari ya Mũrang'a TikTok na Nyarari ya Mũrang'a Facebook. Tũkũihũrĩre ndeto ta ũrĩa irĩ, wĩiguĩre ndũkaneragwo. Thank you. Ende tugũthiĩ thĩinĩ wa igongona rĩu rĩngĩ. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. amen Kei tuthikĩrĩrie ciugo cia goro. Na rĩu haha nĩho igongona ritũ rĩrĩ. Nĩho mũthikabu ekũrĩkia gũkoma kanitha ũyũ na ũtue nyũmba ya Ngai. Naomba kwa unyenyekevu tuweze kutulia na nigetha tuthiĩ na mbere. Nake Bishop James Gatumbe wa Kive akiuma gwake kũrĩa Mũrera agĩthiĩ arorete itũra rĩa Gacororo agĩkinya handũ akĩrara ho ũtukũ ũcio wothe nĩ ũndũ riũa nĩ rĩa mũthũire akĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho agĩgĩtira mũtwe narĩo agĩkoma handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro nake akĩrota na atĩrĩrĩ akĩona ngathĩ ĩturumĩte igũrũ matu-inĩ na waraika Ngai makahaicaga magĩikũrũkaga nayo na atĩrĩrĩ Jehova akĩonwo arũgamĩte handũ hau igũrũ rĩayo agĩkiuga atĩrĩrĩ he kai handå haha nä ha kå makania haya gå korwo nä ho nyå mba ya Ngai ona ihingo cia igå rå matu-inä nä haha nake Jakubu agĩgĩũkĩra toro agĩkiuga atĩrĩrĩ tigĩrwo handũ haha na ndiũĩ agĩkiuga agĩkĩigua guoya akiuga atĩrĩrĩ kaĩ handũ haha nĩ ha kũmakania na hatingĩhĩtia gũtuĩka atĩ nĩho nyũmba ya Ngai ona ihingo kĩa igũrũ kũrĩa matu-inĩ nake Jakubu kĩroka gũkĩra rũcinĩ tene akĩoya ihiga
Iria etire kana rio mutwe akere handa hau lerungie tagetuge nake akere itereria maguta nake bishop ageta handu hau haria hetagwo mbere-ine gacororo migunda-ine riu haretagwo AIPCA Gacororo Church. Nige Jakubu akeheta mwehetwa akiuga atiriri Ngai angeikara hamwe na niĩ na amenyagĩrĩre njĩra-inĩ ĩno ngũthiĩ-rĩ na ahe irio cia kũrĩa ona nguo cia kwĩhumba nĩguo ngacoka nyũmba-inĩ ya baba na thayũ-rĩ Jehova nĩagatuĩka Ngai wakwa narĩo ihiga rĩrĩ o rĩrĩ ndarũgamia haha tagĩtugĩ-rĩ rĩtuĩke nyũmba ya Ngai na ti-itherũ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria Ngai ũkahe nĩngagũcokeria handũ haha. Gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 kĩa indo ciothe iria ũkahe nĩngagũcokeria ndĩcirehe handũ haha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani akumia mũno. Amen. Twakena nĩ ũhoro ũcio. Maũndũ marĩa bishop areka nĩ make ma kwĩyethera kana nĩ maandĩko ma Ngai marauga. Twerwo indo citũ tũgatwara ha. Tageithio ũcio ũngĩ hi-fi njega no ngwĩre rĩu nĩ kwĩnyitithania na kĩgongona. Mwathani akumia mũno. Ndĩrenda twĩke ũndũ ũtarĩ wa kawaida mũthenya wa ũmũthĩ. Acio maikarĩte thĩ rũgama. Angĩkorwo nĩ waikarĩte thĩ rũgama. What? Bishop. Rugamai. Rugamai. Kei tuhoe. Mwathani werie ndungata yaku Habakuku andike ndemwa cia kĩoneki na ndemwa nene ũndũ cigũthomeka. Mwathani nao andũ aya Gacororo mandĩkĩte kĩoneki kĩao na ndemwa nene. Mwathani cirathomeka nĩ mũndũ nginya agĩteng'era. Mwathani twakũhoya gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ tondũ we nĩwe ũkinyanagĩria cioneki. Na rĩu twakĩrathimwo Mwathani tondũ kĩrĩa we wanarathima gĩtirĩ kĩmũthutha nĩ kĩeha. Mwathani ndatĩria andũ a Gacororo ona arĩa othe marĩte nao wĩra ũyũ kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩrĩte mũthutha nĩ kĩeha. Nĩgetha magĩthiĩ na mbere na kwambĩrĩria kĩoneki gĩkĩ kĩao Mwathani o hamwe na bamĩrĩ ciao na mawĩra mao Mwathani ũtũũro marathimĩte. Twagĩ kĩrugũrio rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jamani, mama hapa kamati yako hapo kando kidogo. Hapo jamani, jegu wanayoka hakira mtoto ndio wakana au kawora. Ni mlame haho. Charity na ndo kuna hawa. Bata naonekana. Wewe unaona mshaye kata muno na ndo wala ndo ato meme. Kuna ndo ndio yale ni mo. Ikali gamero kutoka. Ikali galia rugane wewe. Imagari wagai dori barende ndekiane basoka. Rugane wewe. Dori gamero basoka. Wadi kaleira uradera tinawei wakai dori kalete deriane tasoka uradera
wega koguo ndateng'era mũkanyohera mũthĩ twĩna magongona maingĩ mũno. Deacon Jasper tũrenda kana karĩa karabatithio na mũciari wake na mũrũgamĩrĩri.
so much. Ninaona nitwarathimwo mbunge witwe guku wa itura riri. Makofi kwa mheshimiwa wetu wa Juja George Kombori. Ino shoge ni kwanyitana. Wewe karibu muno mheshimiwa witu. Na Ngai witu akurathime ni guka kugiresi igongona riri ritu. Gwenda turugame na iguru